Ceceni ya Inoro TV. The total cost of doing business is untenable. That, of course, puts in danger jobs. Kĩama kĩa andĩkani kuga ene kambuni macangĩra harĩ mbeca cia mũbango wa waki wa nyũmba andũ nĩmekũbutwo mawĩra. Kamũcara karĩa ndĩronaga gatinangĩtio maita ta 10 na maita mau ta 10 ti maita ma kũndeithia niĩ, nĩ maita ma kũhinyĩrĩria. Nĩ tũgũgũtarĩria ũrĩa thogora wa igũrũ wa maguta ũrahatĩrĩria biacara nini. The bill prepared by the Kenya Kwanza regime is a punishment that Kenyans cannot and should not entertain. Mwaho wa Azimio kuga thirikari nĩ kũherithia ĩraherithia mũingĩ na mũrigo mũritũ wa magoti. Nĩ gĩko ĩna mai cũkũra nĩ mamĩte no ona korwo ndĩmĩtwo matingĩgera na matirĩ magera. Na nĩ tũgũkũmũrĩkĩra ũrĩa athii maraikia ũgwati-inĩ wa gũkĩra barabara kumana na gũtiganĩrio kwa miungu na ndaraca cia gũkĩrwo. Tarĩki 16 mweri wa gatano tugakorwo na gĩkeno mũno tũgĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũkũmenyithie maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Nake Wangari wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ thĩinĩ wa metha itũ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tũkwanjĩrĩrie na riboti ya tũkinyĩra tũkĩanjĩrĩria mohoro. President William Ruto nĩ amũrĩte Nurdin Haji gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgacero gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo NIS. Haji ekuoya ithenya rĩa General Philip Camero ũrĩa ũrathiĩ ritaya na anyitĩrĩire ithenya rĩu kuma mwaka wa 2014. President Ruto nĩ anengeranĩte rĩtwa rĩa Haji kũrĩ mbunge nĩguo athũrimwo na ahĩtũkio anjie wĩra wa kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgacero. Haji arũgamĩrĩire wobici ya thitango cia mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Hau kabere arĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgacero. Tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na riboti ĩyo tũkũmenyithie rĩtwa rĩake rĩakinyio kũrĩa mbunge ũthũrimi ũcio ũgũtambarũka na njĩra ĩtariĩ atĩa. Kũngĩ nakuo thirikari yakinyanĩria nyongerera ya magoti ta ũrĩa ĩbangĩte kũrĩ andĩkani na andĩkwo. Kambuni nyingĩ nĩ ikũbuta andũ wĩra na icoke ihinge kumana na mũrigo wa magoti ũrĩa kambuni ici irauga irarĩha ciringi 60 harĩ ciringi 100 cia thũkũma. Ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ yugĩte ndĩrona gĩtũmi gĩa thirikari kũgathĩka magoti kũgathĩka igoti rĩa nyũmba kuona o nĩ mahete arĩa mandĩkĩte mbeca cia nyũmba makiuga gũtingĩtuĩka biacara ahũri biacara o ũndũ ũmwe na andũ mirioni 4 nĩo megũtũra makuithĩtio mũrigo wa magoti bũrũri-inĩ. Ona ngwatanĩro ya NATO nayo nĩ ĩreganĩte na igoti rĩu rĩa nyũmba ta ũrĩa Harũn Njoroge wa Maina aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ngerenwa cia mwaka ũyũ cia mwandĩkani ũrĩa mwega bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya andĩkani Jacqueline Mugo augĩte andĩkwo na andĩkani matirabatara nyũmba iria thirikari ĩratanya kũmarenga magoti ĩmakĩre, akiuga aingĩ ao ona mena ngombo cia bengi cia kwĩyakĩra nyũmba ciao na mũcara-inĩ ũrĩa andĩkwo marĩhagwo nĩ andĩkani gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩaguo gĩkoragwo kĩrĩ mbeca cia nyũmba. Rĩu akienda thirikari ĩrũgamie itanya rĩrĩ na ona arutani kũhetũkĩra ngwatanĩro ya NAT rũhonge rwa Nairobi nĩ mareganĩte na igoti rĩrĩ rĩa nyũmba. It is coming on the heels of very many other proposals that constitute taxes and levies to us. We've just implemented the NSSF at 6%. There are discussions about NHIF going to 2.75%. 5%. There is no guarantee that once you contribute to that fund, you'll get a house. The criteria for selecting those who get houses, we don't know. Could we make it voluntary? That is what the Federation has asked. That if you make it voluntary, then Kenyans will decide. Rĩu nĩkĩo ithuĩ tũroiga tũrĩ arimũ a Nairobi, ithuĩ tũtirenda tũrengwo mbeca ona ndururu, na tũraiga na mũgambo ũmwe tũkaiga no salary increment, no 3% deduction, no salary increment, no 3% deduction. Andĩkani marauga wona thirikari yakinyanĩria magoti marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩmbeca wa mwaka ũyũ, andĩkani matikũhota kũrĩhĩra andĩkwo na ũguo mekũbuta andĩkwo na mahinge mawĩra. Akiuga biacara gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo iremete nĩ ũndũ wa rĩera rĩũru rĩa wonjoria, magoti makĩrũku, mũrimũ wa COVID-19 na ũteti. The total cost of doing business is untenable. That of course puts in danger jobs. We are calling for a holding back on the proposals to increase the cost of doing business and the proposals to increase the tax levels paid by ordinary Kenyans. Ithuĩ tũtirenda kũruta mbeca kũhinyĩrĩria mũruti wa wĩra ũrĩa ena magoti maingĩ mũno, no ro rĩu marongereire NHIF, arabu ningĩ macoke moige matuongerere nyũmba na matiroria mũndũ kana nĩ arenda nyũmba. Augĩte kambuni makĩria ya 20 cia kĩmabũrũri nĩ cithamĩtie mawĩra macio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩhio magoti makĩru, na rĩrĩa ciahinga nĩ Akenya morwo nĩ mawĩra. When we calculate the total impact of the tax regime in this country, we figure that up to 60% of our income as private Kenya citizens or even as businesses go to tax. So you're dealing with a very small segment of the formal sector that is being taxed very heavily to cover the entire nation. And that we believe as FKE is not tenable. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nayo ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere kũmenereria ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023 ĩkiuga nĩ ya kũhinyĩrĩria Akenya arĩa maremereirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Marera thirikari ya Kenya Kwanza gwetha njĩra ingĩ cia kuongerera mbeca cia thirikari ithenya-inĩ rĩa kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ na kuongerera Akenya mũrigo wa magoti. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ yongereire mũgambo wayo harĩ makaya marĩa marutĩtwo ma kũregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrĩ mbunge-inĩ. The Finance Bill 2023 unfairly punishes a diminishing middle class that is already suffering severe blows and can least afford to pay more taxes. The most tangible result of this bill will be the incorporation of more Kenyans into the ranks of the poor. Marauga ihinda-inĩ rĩrĩ ya Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na kũmaigĩrĩra mũrigo wa magoti makĩria nĩ kumaumania harĩa matigarĩte. Uchumi ya Kenya inaugua. Wengi wa Kenya wamefukarishwa na hali ya uchumi iliyoko. Wengi wa Kenya wamekosa kazi, na hata mabiashara katika taifa letu wako na shida mingi zaidi. Makiuga na thirikari ndĩonanĩtie mũbango mũkinyanĩru wa ũrĩa mekũhũthĩra magoti maya gũteithia Kenya, marendekithia yethe njĩra ingĩ cia kuongerera kĩgĩna. This bill does not qualify as a just tax system. Yes, the country is ripe for tax reform, but this is not one of them. No marutĩte thirikari mahĩtia harĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca na kũmera marore maũndũ marĩa mena bata mambe mahingie mo. Kenya Kwanza must rationalize public expenditure. It must live within its means instead of spending money it does not have on programs and projects in the country does not need. Merete mũingĩ ũrege gũkira ũkĩhinyĩrĩrio, makiuga nĩ meharĩirie kũnyitanĩra nao gũtetia maũndũ marĩa matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. We make it clear that if this bill is railroaded through Parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. Kũringana nao ciringi ya Kenya ĩtete hinya to ĩkĩringithanio na ndora tu, no nĩ nginya ĩkĩringithanio na mbeca ingĩ ta ciringi ya Tanzania, kuonania bũrũri ndũrĩ handũ hega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo commission ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ yanjĩrĩirie gũthuthuria njama ya kũheana kandarathi ya bilioni 3.7 kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund ya kũgũra neti cia kwĩgitĩra kumana na rwagĩ kũrĩ kambuni itakinyanĩirie ikĩro. Kandarathi ĩno ĩracũngĩrĩirie kũbutwo wĩra kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu hamwe na maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa ũgũri wa na ũtambia wa ndawa KEMSA. Maabitha aya merĩgĩrĩirwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri na EACC mũthenya wa gatatũ. Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũbuta wĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu, abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA hamwe na maabithaa angĩ a ngathĩ ya igũrũ ministry-inĩ ĩyo gũcũngĩrĩria rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki na kũhũrana na ungumania EACC kũhiũka narua na kwambĩrĩria ũthuthuria nĩguo gũkũrana kana maabithaa aya marĩ na mahĩtia ũheani-inĩ wa kandarathi ya bilioni 3.7 kũrĩ kambuni igĩrĩ iria irerĩkana itikinyanĩirie ikĩro. EACC ĩrerĩkana kũhiũkia maratathi ma bata kuma wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa KEMSA iria igũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund rũrahete rũhonge rwa KEMSA mweke wa gũthura kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩkũheo kandarathi ya ciringi bilioni 3.7 cia kũgũra neti milioni 10 nĩguo kũhũra njeki kambĩini ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa malaria kaunti-inĩ 23. Kambuni 13 nĩcio ciaikirie mahoya ma kũheo kandarathi ĩyo na rũhonge rwa KEMSA rũgĩcagũra kambuni 5 iria ciarũgire ngerwa ya mbere na kambuni 3 igĩkinyanĩria mabataro mothe ma kũheo kandarathi ĩyo kũringana na KEMSA. Kambuni icio nĩ VKA Polymers, Shobika Impex na Patek East Africa. Ĩndĩ thutha wa maratathi ma ũheani wa kandarathi gũcokio kũrĩ Global Fund, rũhonge rũu rwaugire kambuni icio 3 itiakinyanĩirie ikĩro cia kũheo kandarathi ĩyo. Kũringana na rũhonge rũu rwa Global Fund, kambuni 2 kuma China iria ciarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩ ciakinyanĩirie ikĩro ĩndĩ ikiumwo kandarathi ĩyo. Kambuni ici nĩ Tianjin Coal na Premium Movers. Kũimwo kandarathi kũrĩ kambuni ici ĩndĩ nĩ ciakinyanĩirie ikĩro gũcũngĩrĩirie rũhonge rwa Global Fund gũkanja kandarathi ĩyo na kũima Kenya mweke wa gũcagũra kambuni ĩrĩa ĩkũrehe neti icio gũkũ bũrũri-inĩ. Kumana na ikinya rĩrĩ rĩa kũrega gũthingatithia mawatho ma ũheani wa kandarathi, rũhonge rwa Global Fund rũrĩtie thirikari gũtacũkia ikinya kuona kũrĩ na mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩratongorio nĩ rũhonge rũu gũkũ bũrũri-inĩ. Kũimwo kandarathi ĩyo gũgũcũngĩrĩria bũrũri kũũrĩrwo nĩ makĩria ya milioni 600, milioni 74 iria nĩ cia kũrũgamĩrĩra mũtaratara wa kandarathi na ũgũri wa neti, milioni 296 arĩ marĩhi ma kũiga neti na milioni 300 arĩ kũrũgamĩrĩra ũnyagia wa neti icio. Kũrũmĩrĩra mateta ma Global Fund, President arũgamĩtie wĩra mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Josephine Mburu na makĩria ya maabitha 10 ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa KEMSA. Ĩndĩ gũkĩhana ũguo, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha onake atigithio wĩra. If there's a scandal in KEMSA, there should Ministry for Health, Minister for Health, or even there's a permanent secretary for health, himself, medical services. This other one here is just PS for public health. So it raises more questions than it answers. Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa bodi ya KEMSA Irũngũ Nyakera nĩ agĩte na gĩikaro na minista Nakhumicha ĩrĩa ya makĩiguithanĩria kũnyitanĩra harĩ kũhukia ciĩko cia ungumania iria ciĩhĩrĩirie rũhonge-inĩ rũu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mwende ona ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11 tũgacokeria ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ no tũkamba tũikirie tũracokereria. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Nyongerera mũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata Ngai njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Step by step, every day, practice song. Mami wa mũndũ nĩ oĩ bata wa mũtugo mwega ta breakfast ĩna camera ateithia mwĩrĩ na ĩna blue band o mũthenya ĩihũirwo nĩ omega 3 na 6 na mayo marĩa arabatara. Step by step, breakfast na blue band kũrĩa ũtorania wao o mũthenya o mũthenya. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũndũ we mwene kwamba gwĩthikĩrĩria ũrĩa ũraigua, ũrĩa ũikaraga, ũndũ ũrĩa ũracenjia mwĩrĩ-inĩ waku. Nĩ wega mũndũ agaturwo kana mũndũ aigua he handũ mwĩrĩ ũtarĩ mwega agathiĩ thibitarĩ ũkarorwo, onakorwo nĩ ũrona tarĩ kaũndũ ti wega, kaũndũ kanini ti wega kũhũthĩrĩria. Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gũ supply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Akenya mararigwo nĩ kũ kwega kumana na kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia mabataro ũrĩa ũtũmĩte aingĩ maremwo nĩ gũkinyanĩria mabata mao ma o mũthenya. Nyongerera ya ica ikuhĩ ya maguta ĩtigĩte Akenya na haho wa kũritũhĩrwo nĩ maũndũ gũgĩtanywo gũthũka ona makĩria angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkinyanĩria igoti rĩa maguta nginya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kuma mweri wa mũgwanja. Ann Ngigĩ wa Nyamũ no tũharĩirie riboti ĩno. Mũrigo wa magoti marĩa magathĩkĩirwo maũndũ ngũrani na mendekithia makĩria ma magoti merũ matigĩte Akenya ũritũ-inĩ wa gũkinyanĩria mabata mao ma o mũthenya, na guoya wa rũciũ rũtiũĩkaine kũngĩtuĩka nda ciao nĩ ikũhutio. Indo ciothe nĩ haicu, ici nĩ ngari cikarĩte gũkũ, ũraheo mũcara wa ciringi 400 400, ũkarigwo kana nĩ cukari ũkũgũra kana nĩ igoti ũratinio. Nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna, maguta ma ngari nĩ thĩna, ciana ciĩ mĩciĩ cingatĩtwo cukuru. Tulikuwa tunaenda Nairobi na 200, sasa ni 300 na tunashindwa. Tutakuwa tunaenda Nairobi kama mimi ni mfanyikazi nauza mtumba, saa hii hata kuenda kuchukua mtumba inanishinda. Nyongerera ya magoti nĩ thirikari ĩrĩa ĩratanywo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma mweri wa 7 mwaka ũyũ yaya kũrehe gĩthukio makĩria kũrĩa Akenya marathiĩ na mbere kũrikia mĩhuko yao kumana na thogora wa indo cia mahũthĩro kuongerereka. Niĩ ndĩ ta mwana biacara, kamũcara karĩa ndĩronaga gatinangĩtio maita ta 10, na maita mau ta 10 ti maita ma kũndeithia niĩ, nĩ maita ma kũhinyĩrĩria. Naenda unafungua biashara vile ulifungua tu hivyo ndio utakunja urudishe ndani bila hata ndururu. Tuhana ng'ombe ĩkamĩtwo na moko ĩgathira maguta iria ĩgakamwo na buraithi ĩkaga kumia kĩndũ, rĩu nĩ kũmotorwo ĩramotorwo, rĩu tũrĩ harĩa tũkinyĩte handũ ha kũmotoka. Honge iria ikoretwo igĩtonywo mũno nĩ ũndũ wa mathogora ma maguta gũcenjia nĩ biacara irahutania na ũkui na iria iratanywo kũhatĩrĩrĩka ona makĩria wona igoti rĩrĩa rĩendekithĩtio rĩongererwo bajeti-inĩ ya mwaka wa 2023 na 2024 makĩria thũgũrĩ-inĩ ya maguta. Nĩ tũraga ũrĩa tũgwĩka tondũ maguta me igũrũ gũkĩra athii arĩa tũrakua thĩinĩ wa biĩko itũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwenda thirikari ĩtũrorere tondũ bũrũri witũ nĩ ũhianĩte ta wa moca, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũragia ũhoro wa ũkui mũno na nĩ tũremereirwo rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo maguta me igũrũ. Ona gũtuĩka nĩ watho na ũigĩrĩrĩki wa o mũkenya kũrĩha magoti, mũingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo ũrauga nĩ ũrahatĩrĩrĩka amu matirahota kũiganania mathabu ma gwĩbacĩrĩra na gũbacĩrĩra bũrũri. Mũthamaki wa bũrũri William Ruto arore ũrĩa angĩka tondũ ithuothe twĩ rungu rwa moko make, atũrorere maguta, atũrorere mũtu, atũrorere bei ya cukuru ya ciana, nĩ gũkorwo rĩu harĩa tũrorete handũ hatarĩ hega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo, mũndũ gũtuĩka nĩ agĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe, na no ũgĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Reke ngwĩte, reke ngwĩte. Ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra plot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Nĩ ũretha university hĩtũkie nĩguo ũkinyanĩrie matanya maku. Zetech University makuheaga gĩthomo kĩna mĩeke ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩ ahĩtũkie nĩ TVET, kũheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerere gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zetech University, invent your future. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. When you've gotta go, go for Neptune, the softer two-ply tissue paper, available in plain white and colored. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Athii arĩa mahũthagĩra miungu ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Waiyaki nĩ morĩtie thirikari ĩrĩkie waki wa miungu ĩyo, makiuga ĩmwe nĩ ĩcenjetie na gũtuĩka cioro cia ehĩtũkĩri, na amwe marauga ĩkirĩte nduma, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria makiri ma andũ gũkoragwo makĩng'ethanĩra na ũgwati wa ngari ciĩ thibindi ya igũrũ rĩrĩa marakĩra bara. Thutha wa ceceni ya Inooro TV gũthiũrũrũka barabara-inĩ ĩyo na ingĩ cia gũkũ Nairobi, ũndũire wa andũ gũteanĩria ũhũthĩri wa ndaraca nĩ ũcokereirie na ingĩ icenjetio na gũtuo thoko ya gũtabania thũgũrĩ itiganĩte kũrĩ ehĩtũkĩri. Mwandĩki wa mohoro Njenga wa Mbui nĩathiũrũrũkĩte barabara-inĩ itiganĩte mwena ũcio wa Waiyaki na kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Barabara ya Baricho ũrorete kĩharo kĩa Nyayo kaunti ya Nairobi, tũratũngana na andũ aya na arĩa maremetwo nĩ gũkĩra barabara ĩno kumana na ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. No maya mothe marahanĩka ikinya rĩmwe thutha wao hena ndaraca mangĩkĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũhanĩte o ta mũtugo ndaraca-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria ũgwati kũrĩ makiri ma ehĩtũkĩri arĩa mateanagĩria bata wa ũhũthĩri wa ndaraca. Mbica no teno ndaraca-inĩ itiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi na teno ya Muthurwa tuĩtwo handũ ha gũthambagĩrio na kwanĩkwo indo cia mĩtumba mbere ya ciendetio. Ĩyo rĩu ũngĩrora andũ ĩ ithe matirĩ wĩra, nĩ wĩra marutĩra kuo, kwĩna space ya kũrutĩra wĩra, no ti ya andũ matimĩũĩ ndaraca ĩyo o moĩ gũkĩra haha. Ai ndingĩhaica thiĩ na mathaa macio mathaa makanĩrie kũrĩa ndĩrathiĩ faster faster. Bridge ya Marikiti hapo chini yani pamegeuka kukua ni choo kabisa. Mkojo inapita mpaka kwa barabara. Ndaraca ya Ngara nĩ ĩmwe ĩkoragwo na ahũthĩri aingĩ amu barabara nĩ ĩkĩrĩtwo mĩgĩko ya kũgirĩrĩria ehĩtũkĩri gũkĩrĩra, no ũingĩ wa andũ ũkagucĩrĩria onjoria arĩa marauga nĩho meyonagĩra ũboco wa o mũthenya thengia wa mũhatĩkano wa andũ arĩa makoragwo gũkũ. Na kĩrĩa gĩatũma hũthĩre bridge nĩ gũtuĩka atĩ ũngĩgũthĩrwo barabara harĩa ũguo na hena bridge haha ona ndũngĩrĩhwo nĩ insurance, koguo nĩ wega kũhũthĩra watho hĩndĩ ciothe wa barabara. Kũrĩa gũtakĩtwo ndaraca cia gũkĩrĩra ta barabara ya Waiyaki, aikari makoretwo magĩthondekerwo miungu ta mwena wa Kĩno na Mũthĩga. Maĩ rĩrĩa kwaura, nduma ĩrĩa ĩrĩ mungu-inĩ ũyũ ũndũ ũmwe na kĩhera kĩrĩa kiumanĩte na andũ gwĩteithagĩria ho nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie aikari a gũkũ itũũra rĩa Mũthĩga gũcagũra kũgeragĩra barabara ĩrĩa ĩihũirwo nĩ ũgwati handũ ha kũgerera njĩra ĩno ĩrĩa mathondekeirwo nĩ thirikari. Kĩoro magĩthiaga nginya kĩoro kĩnene gũkũ. Ĩni. Nakĩo rĩu kwanja rĩu kwanja nakĩo ũrona kwanja nyitĩte kĩhato gĩkĩ nĩ hataga gũkũ. Haya na niĩ ndihĩragwo nĩ mũndũ no mũndũ ĩni no mũndũ aigua tharĩ akandĩha okorwo nĩ gĩbaũ kana gakũmi. Ĩni. Marauga mungu wa gũkĩrĩra ngari na andũ itũũra rĩa Zambezi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ nĩguo ũhiũhĩtie ngwatĩro amu ta rĩu mbura yambĩte gũkĩa no yarahĩte maĩ. Kwĩna nduma nene mũno, handũ harĩa nduma nene mũno na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtiga kũingĩra handũ haha. Nĩ ũkuona handũ harĩa tiko na overpass, koguo andũ aingĩ arĩa magũthĩirwo harĩa Zambezi magĩthengera nduma ĩrĩa ĩkoragwo handũ haha, no ũkore nyamũ na akũhũre na akũrage, no ũritũ ũrĩa wĩho makĩria mũno nĩ atĩ kũngiura mbura maĩ mathiaga makaihũra handũ harĩa. Kĩũria kĩa nĩrĩ waki wa miungu ĩno ĩkũrĩka gĩtigĩirwo rũhonge rwa ũkuui makĩria rĩrĩ President erĩga kuga gũtirĩ barabara njerũ ĩkwambĩrĩria gwakwo ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrũgama itakĩtwo. Karibu watu 20 wenye wamekufa, hata juzi hapa hivi ikiachana hii kuna wawili wamekufa pala hapo kwa hii barabara hapa hivi. Ũndũ ũmwe ona nĩ hega kũringwo mũthigari tũrathikire the other day wa gũkũ Zambezi wa harĩa station ya Nderi na arigirwo haha hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo atĩ ndangĩhota kũgera handũ haha tondũ handũ haha kĩna ũgwati mũkĩru na hena maĩ matingĩreka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga nĩ riboti ĩyo na athoni nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ maikaire na nĩ nĩ kũraura koguo maũndũ macio tũtarĩrio Ĩmwe ya miungu ĩyo twatarĩrio harĩa nĩ kuga nĩ kũihũra maĩ. Nĩ kũihũra maĩ, maĩ macio macoke matukane na gĩko kĩrĩa tuonio gĩkoragwo thĩinĩ wa miungu ĩyo. Riboti ya Njenga Wambui nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ kũmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro ma taũkĩrwo ona ciĩhanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na Mũcoki, ndũmĩrĩri nyingĩ iria tũramũkĩra nĩ atĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ andũ matirĩ na thitima. So tũkwĩhoka igĩkinya thaa 3 thitima nĩ igũkorwo icokete mĩena ĩtiganĩte nĩgetha ũkorwo na mweke wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩguo nĩ ma tũnyitanĩre wona ciĩhanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.